DJ Sony. Sony. Ono utuike DJ. Ũracinyitithania rĩ. No tũkũina ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ nĩ tondũ twĩna mũgeni witũ, twĩna njorua ya kothi. Njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Phyllis Mbuthia. Hihi nĩ akũrathimaga na nyĩmbo ciake, na angĩgakinya hau nĩ tũkwenda tũigue kana hena karũgano kana maũndũ makoretwo mahiana atĩ. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ gũkũ nĩ gwa Kameme, nĩ ngatho niĩ njĩtagwo Baby Talk. Haha mwĩna Bazoo kwa mtambo. Good morning Phyllis. Morning to you. How are you? I'm very fine, thank you. No no ũrĩa wĩ kadogo na nĩguo wĩna mũgambo rich rich. Oi nĩ mwathani. Mũtongu, mũgambo mũtongu. Reke tuge nĩ Ngai. Nĩguo. Tondũ nowe ũngĩhota gũcombine factor icio ciothe itukane. Kadogo ĩtagwo gakunyĩrĩ mara. Na kĩmũgambo. Na kĩmũgambo gĩtongu. Ndarĩ thukuru etagwo Phiri Kanini. Phiri Kanini. Ah, Phiri Kadogo rĩu rĩu uge nake wakĩrumba njĩtaga Phiri gakunyĩrĩ mara. Gakunyĩrĩ mara nĩko twĩnako gũkũ na ke mĩtambo-inĩ ya Kameme na live on Facebook. Yes. Good morning. Kwanyu nĩ kwega? Thank you so much. Gwitũ nĩ kwega. Mwathani arogocwo. Agocwo mũno. Nĩguo. Ndaigua gwĩ kwega biũ ngoro-inĩ yakwa. Nĩtugaga it is well in my soul. Oh yes. Rĩu nĩ warahũkire wega? Wega mũno. Nĩguo. Ngai anjũkĩria. Yes. Ahe mĩhũmũ ya muoyo. Amen. Na nahe kĩĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ no gũkagĩra. Akĩrĩ guo. Oh yes. Yes. Na rĩu ta ũmũthĩ nona nĩ gũkwagĩrĩra tondũ rĩu arata arĩa magũthikagĩrĩria, arĩa mathikagĩrĩria nyĩmbo ciaku na makarathimwo, ndĩ ũmwe wa acio tondũ nĩ nyendete rwĩmbo rwaku mũno ta gũtanatuka, na rĩu twaina rwa mũheani na mĩthabibũ ya gĩthaka, na rũngĩ rĩu mũrainire na mũthuri ũgwĩtwo Samirũngũ wĩtaga warĩkia gũtwenda. Kwanza rũu nĩ rwega atĩ andũ moranagia rĩu ũcio araigua ndĩ mũthũire nĩkĩ andũ maramwendera. Andũ mathikagĩrĩria kĩ hau rĩu. You know? Yes. Koguo nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ũgĩtũrathima, koguo karibu sana. Ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndĩmũgeithie mũno. Nyambe ndĩmwĩre atĩ nĩ ngenete gũkorwo ndĩ kũndũ gũkũ na mweke wa gũthikĩrĩrio nĩwe hamwe nawe wĩ gũkũ mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Njuge thengio mũno. It's an honor. Yes. So I thank God. Yes. Na ndĩmũgeithie mũno harĩa hothe arĩ. Karibu. Ndĩmwĩre nĩ ageithio nĩ Phyllis Mbuthia. Nĩguo. Phyllis Mbuthia rĩ, Yes. Phiri Kanini rĩ, Phiri nĩ wakwa aciarĩirwo kũ? Phiri aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kanorero, no nĩ Naikuru. Oh, Matũũra Naikuru. ma Elementaita na hau ũguo. So kũndũ we kwĩna kariũa. Aya, area cia wa mzima. Ehe. Yes, yes, by the way. Yeah, yeah, that's Nĩ true. waraini ĩyo. Nĩ na hau ũguo. Koguo ũciarĩtwo kũu nĩ mũtumia ũgwĩtwo ũgwĩtwo Alice Wanjirũ wa Mbuthia mena James Mbuthia. All right. So acio nĩ aciari akwa. Aciari aku. Na Wĩ mwana wa kaigana? Ndĩ mwana wa kana. Tuge wa gatano nĩ harĩa rĩu twarĩ no mwe hau ũguo agĩka ũrĩa akĩgethwo nĩ mwathani. Ngai ĩkaga wendi wake. Yes. So tũgĩtigara tũrĩ ana nĩ tondũ nĩ tene rĩu nĩ athiĩte ũguo kahana ta mathabu marekwo round off to the nearest. True, true. So ndĩ wa kana no nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ gwitũ. Oh, very good. So rĩu hau nĩho hanaga mami ndũĩ mũirĩtu mũkũrũ na mamu nĩ ũndũ nĩ ũndũ ũmwe actually. Hau nĩguo. Rĩu hau hana ũguo. Ũgũthomera kũu aciari hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra ũrĩkũ marakĩruta kũu Aciari matũũra? nĩ a kũrĩma. Oiga Kanorero. Nĩ Kanorero. Ta makandirĩ ndaigua rĩtwa rĩu na nĩ tũrĩthiĩ gũcanjamũkĩra Kanorero kwa Phiri. Ũngĩthiĩ Kanorero primary kũu Ta rĩu no guothe ũigue nĩ kĩhenjo athamĩra kũu nĩ tondũ endaga rĩu marĩtwa ta macio. Ta mau Kanorero. Eciria nĩ agatuo ciamani. Kanorero nĩ hega. Kanorero. Kanorero ĩĩ. Yes. Yes. Kũu ũguo matũũra ma kũu ũguo nĩ kuo mami witũ arĩmagia. Oh. Basically tuge nĩ aciari akwa matikoretwo marĩ ngiuga atĩ arĩ ciamani wake na cibũ wako na kana kĩ, you know, No no arĩmi. andũ a kũrĩma tu. So gwitũ basically ũrĩmi nĩguo ũtũrerete. Mararĩma kwanyu kana mathiaga mabuti? Aca, tũtirĩ twagĩa gwitũ. For the longest, you know, for the longest. Rĩu nĩ mũkũgĩa in Jesus name. Ehe, ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, Hĩndĩ for the ĩyo. longest rĩu metuko mau ma gũkũra na kĩ rĩ, tũrĩ andũ arĩa makomboraga nyũmba kana makombora mũgũnda kana magakombora rĩu ũguo. Oh. No tũti tuga atĩ rĩu harĩa nĩ haitũ kana kũrĩa nĩ gwitũ. Koguo aciari aku maroka mabuti. Maroka mabuti. No gwĩkinyĩria ndĩ kĩndũ ta class 3, Nĩ kĩndũ ta tũgũkinya hau. 90. Ndirenda ũthiĩ na ihenya. Tiga ihenya kahora. Rĩu ndirenda tũthiĩ ũrĩa ũraina rwĩmbo. Okay. Tũgũthiĩ kahora. Rĩu rĩ nĩ tuona aciari nĩ kũrĩmia mararĩmia mathiaga mabuti. Rĩu nawe no ũkĩingĩra natharĩ gũkũ. Ngũingĩra natharĩ ĩtagwo Kanorero Nursery na thiĩ Kanorero Primary School 1. Rĩu ngiuma 1 rĩ, gwitũ nĩ kwarĩ na ngahĩha cia kĩmũciĩ. So ndĩratheka tondũ maruo marĩa mũndũ aiguaga rĩ, watigwo na irema rĩ, wona kĩrema nĩ kũririkana ũririkanaga, no ti gũtũra ũtũraga ho. Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu no waingĩra natharĩ no waingĩra Kanorero Primary. Wanu. Waingĩra 1 gĩkĩriba. Rĩu ndiakiuga rĩu ngahĩha nĩgetha nguonie atĩ ndiathire tu. Nĩgetha ndũkorie tu harĩa athiĩrĩirwo. Tondũ ngwendete rĩu tũtwarane nginya 80. Ĩĩ. Rĩu rĩ, eke tuge ndagweta ngahĩha nĩgetha hote ku explain atĩ gwitũ aciari nĩ magucanagia hapa kure. Magucanirie. So mami agathama na ciana akaingĩria tu rĩu ũtanarĩkia tu ĩtanathira wega ũgathama mũgacoka rĩngĩ. Rĩu we tu ũguo. Waingĩrĩire kũ? Rĩu niĩ tu rĩ tu thomete ithatũ. Ngai. So nĩ ndathire ĩmwe thukuru ĩtagwo Mũkĩo Primary mwena wa Ndunduri na Kĩnarĩ Primary. Kĩnarĩ haha? Kĩnarĩ Primary, aca ti haha. Eh, na kũrĩa. O kũu Ndunduri, na ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩtagwo Makongo. O kũu? Makongo Primary ĩ Kĩambogo bado. So ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, Nakuru County kona ciothe, sub county ciothe harĩa cirĩ, gũtirĩ hatũtaikarĩte. Rĩu rĩ, Tũikarĩte ciothe. So basically thukuru nĩ ũgathama gũkũ ũtanathiĩ tu. Nacio mũrathama na ciana ici ingĩ? Yes, tũrathama rĩu as a family As a per se. family. Yes. Rĩu mũthee mũmũtigire na kũrĩa Kanorero? Mũthee tũrathama mũthee rĩu okay, ndĩrenda wone mbica atĩ andũ aya matirĩ kwao, so matirĩ kũndũ mangiuga twacoka tũcokaga gwitũ kũna. Ndũĩ kwĩ andũ moraga na mathiĩ macokaga kwao Mũrang'a. Eke nyite. Ndĩrenda kũnyita kabirĩ. Rĩu mwathama harĩa wĩ wanu rĩ, magathiĩ hihi makaiguana? Makaiguana. Baba goka. Yes, rĩu ũguo. Moka Thank you. moka Kĩambogo rĩ, gĩkariba. Gĩkariba. Mũkũrũ agathamĩra na kũrĩa. Athama rĩ, mũthee agoka. Agathiĩ Ndondori. Rĩu ũguo. Mathi maiguana rĩ, magacokanwo kũrĩa marĩcoka. Oh, no. You get what I'm saying? Ciana So rĩu ciana ũguo. nĩ igeragĩra Mũno maũndũ. mũno mũno mũno, na nĩ mathiaga makalose track ya mũtũrĩre. Track. Yes. Off the rail, no Ngai akĩrĩ Ngai. Rĩu kuma hau nĩ wakĩingĩra 2 na 3 na 4? Ehe, tuge ũguo rĩu njoke rĩu nĩgetha hote gũgũteng'ateng'eria harĩa ũrenda ndĩkie iti. Twathire thukuru ĩtagwo Mũrũngarũ Primary, na to be honest ndathire o tuo rĩngĩ, so mĩaka yakwa tena yani arĩ ya tutheri. No nĩ ndahotire gũthiĩ rĩu 3 4 5 6, ngĩcoka Ngai akĩndeithia rĩu akĩnjiguĩra tha, agĩtũma o mũndũ cibũ wa kũu gwitũ wĩtagwo Gĩkũngũ, nĩwe wanjoire akĩndwara thukuru ya taũni ya academy. Rĩu ngĩrĩkia class ngĩcoka 7, rĩu tu ngĩ repeat class 7 na ngĩka 8. So by the time ndarĩkagia class 8 rĩ, we ndarĩ ona tũmĩaka we kidogo. Rwĩmbo ona ũkĩinaga he rwĩmbo gũgũthakĩra rwa Sami Irũngũ, ugaga atĩ ona mũciĩ nĩ ũkanunga gĩtũngũrũ. Aca nĩguo. Ta njĩra atĩrĩ, rĩu ũkĩrĩkia. Yes, rĩu ndarĩkirie cukuru Rĩu ĩtagwo thutha wa Victoria gũthoma mĩaka Academy. igana, tondũ ona wamba wathoma tu ĩna, rĩu nĩ ndĩra expect kuma 3 nginya 8 nĩ ũthomete ĩngĩ tena. Ĩĩ, rĩu tuge na nĩ ndathomire o mĩingĩ, ndingĩaga ndaihũrite 12 ũguo kana ũguo, arĩa marĩ arĩa twathomaga nao natharĩ rĩu me form 4, ngwĩciria naguo ndarĩkagia 8 kana kĩndũ ta kĩu ũguo gĩkuhĩrĩirie hau. Watigirwo na ta mĩaka 5. Mĩaka mĩingĩ biũ, so ni ndekĩte kĩrĩa gũthiriba hau ũguo. Ndũkamake. But Na the rĩu good nĩ thing nĩ atĩ inyuothe? Nĩ ta ithuothe rĩu o mũndũ na kona yake, nĩ harĩa niĩ yakwa yaingĩhaga tondũ rĩrĩa Na ndathire gũkũ thutha. academy no ndacokerire nao rĩngĩ makoretwo mathongathongete no andĩkĩrwo kĩhinga nda, so rĩu ũguo. No wakĩrĩkia nĩ wahĩtũkire? Nĩ ndahĩtũkire wega. Rĩu ũkiumana na mathĩna ma ngahĩha cia Nĩ kĩmũciĩ. ndahĩtũkire wega, Ngai witũ nĩ mwega, tondũ ndagire 397 out of 500. Oh, that's a national school, Yes. girl. Nĩ ndetirwo national no ndiakĩhotire gũthiĩ. Ndiahotire gũthiĩ. Okay, reke tuge wĩ academy maita maingĩ matithiaga matiĩtagwo nationals. Ciarĩ- So tondũ marks ciao nĩ ciĩkagwo kaũndũ fulani ũkoneka we ũrarĩ na mweke wa kũhetũka. Ndirama discourage, ndenda kũmatua aware. You know it's good to be aware tondũ Tunajua vile kinapikagwo. Rĩu ũhoro wanakinya hau rĩ, ndetĩtwo Limuru Girls na ngetwo ĩngĩ ĩtagwo Sir Charles Jonjo kũrĩa Nyahururu. So icio nicio ndetĩtwo igĩrĩ na ndiahotire gũthiĩ any of them tondũ school fees ndona figures cika tu ndarĩ hakuhĩ gũ faint. So ngĩrĩkania na ũhoro ũcio ngĩamba gũtuĩka maid hanini. Tũthi kahora. Rĩu aciari nĩ mambire rĩu kũiguana? Okay, reke tũcoke hau hangahĩ hatuge mũico mũico matiahotire kũiguana na my father tũkĩmũ. Oh no. Yeah, so Agĩ tũgĩtigwo pass on. Rĩu tũgĩtigwo na mami like kinda officially rĩu tondũ nona rĩu hatirĩ mũndũ twetaria nĩ ariũka. Yeah, so officially tũgĩtigwo na Ahurũke mami. Ũhoro. Na that was it, thank you mũno. So yeah, that's how I joined form one rĩu. Rĩu Eh, okay, wajoinire- sorry, ndambire gũtuĩka house girl Rĩu mwaka ũcio wa andũ majoinagi form one, tondũ rĩu rĩ mami witũ e single in this case, tuge nĩ ta Nĩguo, nĩtũranyita. Ndĩrenda kuga window na ngenda kuga single, itukanĩte andũ amwe, tondũ no nĩ mũndũ ena mũthuri. Na nona ona kĩrĩa gĩa standard 2 kĩarĩ o mbara. Yes, so tũgĩtigwo na mami e single. Ũgĩtuĩka mũirĩtu wa wĩra. Ngĩtuĩka mũirĩtu wa wĩra harĩa handũ hetagwo Teachers Naikuru. Warĩhagwo mbia cigana? Ndarĩhagwo 3,000, kũringana nĩ ciarĩ nyingĩ tondũ ndiguĩte kĩndũ ta kĩu. Cio ndĩreciria wekĩraga nginya boots. Aca, ndiarĩhirwo, ndiacineirwo tondũ ciarĩ cia gũthiĩ form 1. O That ũkĩruta was wĩra my wa vision. nyũmba, ũkĩra mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo nũ? Ndandĩkĩtwo nĩ mwandamu wĩtagwo Wanjirũ, na tũikaraga nake Thika kũrĩa ngoigua thaa ici. Ndoci. Nĩ maĩ nĩ iba kũu rĩu. So, no I nĩ love that. no nĩ ndĩmũhete gĩtĩo. Oh yes. Mena mũthuri wake etagwo Nderitu, tondũ they saw the vision which I had. Nĩ mandoraga makona beyond kairĩtu. Magĩkũigĩra mbeca ici. Makĩnjigĩra mbeca icio na nĩ manyongereire. Ingĩaria ũhoro wa ma, nĩ manyongereire tondũ nĩ ndathi cukuru kwarĩ after post election violence, na hau nĩ ndĩrenda gũcokeria ngatho mũndũ gwĩtwo Mũthee Gĩbakĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo cukuru ciatuĩkire cia free. Mwaka ũrĩa ni ndaumaga maid nĩgetha njũke form 1, so ndagĩire na relief, nona relief ya kuga ndũretio indo nyingĩ, tũtietirio requirements nyingĩ cia cukuru, bithi yarĩ nini biũ. So ndarĩhire nginya form 3 na mũcara wakwa. Yes. Rĩu Yes. ũgĩkinya form 4, rĩu waingĩrire cukuru ĩrĩkũ? Tondũ ici nĩ ciremire ici arimũ girls. Rĩu waingĩra Nĩ kũ? iremire. Ndaingĩrire thukuru ĩtagwo Menengai High School. Menengai High School. No nĩ ndageretie ka form 1 kangĩ before thi maid. Gakĩrema. Gakĩrema tondũ maũndũ matiganĩte, getagwo gakoragwo hau, getagwo karĩ ka private, ndingĩririkana rĩtwa thaa ici tondũ wa maũndũ matiganĩte, no njĩtĩkĩrie Karĩ ho. ndĩkarũge. Gĩtũmi kĩa ndĩkarũge nĩ tondũ no hakorwo hena arata twathomaga nao kuu makarigwo, mauga Menengai na twarĩ nawe, but karema nĩ ndahotire gũthiĩ maid. Rĩu hau nĩho ndakuĩrĩire ngoro, no ngiuga I can still do something with my life. Rĩu rĩ, Yes. nĩ ũkũrĩkia nginya form 4 Nĩ wega? ngũrĩkia form 4. Nĩ ũkũhetũka? Njĩtĩkia kana ũrege, nĩ ngũhetũka na njũke KU. Kambe aya, nĩ ũkũingĩra university? Yeah, university no nginya. Ũkĩrĩ serious? Aya, rĩu Ngai agĩũkire rĩu biũ. Rĩu nĩ wamuona. Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa 11th hour. Nĩ wamuona. Haya, ũkĩhetũka ũgĩtwo KU? Ndahĩtũkire ngĩtwo KU. KU ũgoka gwĩka kothi ĩrĩkũ? Ndekire fashion design and marketing, na kĩrĩa gĩatũmĩte njagũre kothi ĩyo, tondũ andũ aingĩ nĩ maugaga atĩ ũngĩekĩte engineering kana kĩndũ ta kĩu ũguo, niĩ nĩ ndetigagĩra mũno. Ndagĩtarĩ, na nĩ University of Kenyatta University. I know, rĩu andũ makarigwo wathiĩ gũtuĩka fashion designer, what do you really mean? No niĩ meciria makwa rĩ, ndendaga kothi ĩngĩhota kwanjia scratch, tondũ ndonaga No wĩyandĩke wĩra. Ndirĩ mbarĩ citũ njũĩ marĩgĩtarĩ mangĩhe ona moral support ika, so I didn't want to start too high, atĩ ngwetage maũndũ maritũ marĩa ndamenya ndiũĩ ingĩanjia nginya kũ. Kothi ĩ nyũmba. Kothi ĩ nyũmba, so ngĩmenya niĩ ngũthiĩ gwĩkaga kothi ndĩramenya ingĩthiĩ nduka ngũre macini ya gũtuma nguo, wewe njĩte bundi nake ũcio ũngĩ njĩte designer, niĩ no gũgũtuka. Yes, that is Ĩyo nĩyo that was kothi wekire? Nĩyo ndekire. Nĩ ũgũthoma wega? Ngĩmĩka 4 years, yes. Nĩ bithi ndĩ gũtirĩ problem? Wega wa university ndĩkĩrĩ na help. Ĩĩ, na So rĩu kĩndũ gũkomberwo. Kĩrĩa kĩna thĩna nĩ maybe maũndũ marĩa mũndũ ekaga ma kũrĩa, kũnyua, gũtũra na maica matarĩ luxury. Niĩ ndiarĩ luxury ndĩ cukuru, ndaikaraga basic life, maica basic. Maica ma mũndũ wa kawaida. Maica ma kũrĩa, kũnyua, gũkoma, gũthiĩ cukuru Gũthiĩ kĩrathi. cukuru. Yes. Na ũkĩrĩkia na ũkĩgraduate? Na ngĩrĩkia. Na ũkĩgraduate. Na ngĩgraduate. Yes. He, rĩu kuma hau nĩ ũgũkĩona wĩra wa gũgĩtuma, tondũ Rĩu rĩ- twagwĩta bundi kana fashionista O nĩ ũrĩa imwe. ũkwenda kuga, so niĩ bata nĩ ndĩhwo mũico mũico wa mũthenya. So kĩrĩa gĩatũmire ngorwo itekũrutithia wĩra ũcio rĩ, nĩ ndarĩ macini, nĩ ndatumaga, nĩ ndekaga andũ repairs, andũ mena tũndũ 1 2 3 ndĩ wĩ campus. Rĩu kũu nĩkuo hustle, ĩyo nĩyo side hustle, na ndakĩmĩkaga officially tondũ nĩyo ndĩragĩthoma. No Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, hau nĩho nyendaga kũmũraha na ndĩmũgathĩrĩrie na ngaga ciugo cia gũtarĩria, tondũ niĩ wiki ĩrĩa ndarĩkirie kĩgeranio nĩguo rwĩmbo rwakwa rwahitĩte mũno. Wanjiri kũina rĩ? Wanjiri kũina rĩ? Thank you. Tũcoke thutha hanini kũrĩ 2013 rĩ, nĩ ndandĩkire rwĩmbo rwakwa rurugaga githĩ ti wĩ Ngai, no ti ruo rwarĩ rwa mbere, ndarĩ na ingĩ nyingĩ tondũ ndĩ mĩindi kũu guothe nĩ ndandĩkĩte Nĩ nyĩmbo. mwainaga nyĩmbo ũgĩthambia nguo? Yes, na ndĩ Sunday school no nainaga, nĩ ndatungaga na ngabundithia Sunday school wenzangu, but ndiecirĩtie in terms of kũina kũrĩhwo kũ maũndũ ta mau ũguo, so yarĩ just a passion na nĩ kũina ngenie ngoro yakwa. No nä ndatungire rwä mbo rå rwa githä tiwe Ngai na ngä make one prayer, ngä hoya Ngai ihoya rĩmwe, ngĩmwĩra Mwathani Ngai, we ũtũraga muoyo, nĩ ndĩrenda ndũkanareke mũtwe wakwa ũgathugunda rwĩmbo rũngĩ kana ngoro yakwa angĩkorwo Ndikarũcaba. Angĩkorwo rũtirĩ handũ rũkainwo rũiguo nĩ mũndũ ũngĩ tiga niĩ. Ĩ angĩkorwo ti ũguo, I don't want another song. Tareke ngwĩre, ndiũĩ kana nĩ rwathomwo kĩndũ Bibilia-inĩ kiugaga the power of your tongue, hinya wa rũrĩmĩ rwaku. Rĩu ndĩreciria hau nĩho tũrorete. Hau nĩho tũrorete. Atĩ waigire ndũkareke ndĩthugunde na nyandĩke Ndũkanareke rwĩmbo ngathugunda rũngĩ. Rwĩmbo rũngĩ na meciria Ngai, makwa kana please. ndĩrwandĩke na ngoro angĩkorwo rũtirĩ handũ rũgathiĩ rũiguĩke nĩ mũndũ ũngĩ tiga niĩ Nyambura. Oh no. So ndĩ point-inĩ ĩyo rĩ, ngĩra Mwathani kuma thaa ici ndirapasu kwandĩka rwĩmbo rũngĩ. Ndirapasu ũrĩa rwĩmbo rũrũ rwakwa rũrũ rũmwe ndĩna ruo gwa thaa ici ndĩraigua rwĩna ngoro yakwa ĩ, ũrĩa rũngĩiguo nĩ mũndũ ũngĩ. Na rũrũ nĩ githĩ tiwe Nĩ Ngai. Githĩ tiwe Ngai. So that was Githĩ tiwe 2013. Jesu. Ĩĩ. Githĩ tiwe roho rĩ. Githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Aiaiaia. So rĩu rwĩmbo rũu ndĩna ruo nĩ ndaiguire na ngoro yakwa rũrũ ndĩratigĩrĩra rwathi studio, onokorwo ĩthiagwo Amerika andũ magacoka nĩ sawa, okorwo ĩthiagwo magũrũ o ũrĩa kũrĩthi. Rĩu rĩ, nĩ mwerana na baba? Ĩ, nĩ twarĩkanĩra. Nĩ mwarĩkanĩra. Rĩu nĩ waria nake lifeline. Twarĩkanĩra na Ngai. Ĩ, Na haha kwa haha. Ĩ, na ndĩna itũmi igĩrĩ iratũma tũrĩkanĩre na Mwathani. Tondũ kĩndũ kĩmwe nĩ atĩ niĩ nĩ ndendete kũina mũno na nĩ nderiragĩria aini mũno. For example? For example rĩu Jane Muthoni, for example Mũigai wa Njoroge, na nyĩmbo ciao niĩ ndacina kanitha-inĩ andũ mageciria nĩ ciaku. Wanyita? Tondũ nyinaga cianyu gũkũ, nyinaga nginya cia bitha mũgĩkũyũ, no uge nĩ ndinyandĩkaga. Rĩu feeling ĩyo nĩ yatũmaga njigue atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ngwenda gũtuĩka rĩu mũini ũcio. Okorwo nĩ ndĩratuĩka nĩ rĩu, no okorwo ti rĩu ndiratuĩka. So ĩyo nĩ intention ĩmwe ndarĩ nayo. Ũndũ ũngĩ ndarĩ naguo nĩ atĩ nĩ ndendaga kũgeria ũndũ ũngĩ thengia gũthoma. Ũngĩririkana karũgano gakwa ũguo ndagatarĩria, nĩ kuga mĩaka yakwa mĩingĩ ndĩ cukuru, so ndirĩ ndeka ũndũ ũngĩ. Wanogete. By the way, to be honest, ndanogete, so ndaiguaga I want to try something else, tondũ mĩaka yakwa no mĩingĩ no ĩrathiĩ ĩgĩkaga atĩa, ĩkĩingĩhaga mũno. Rĩu nĩ tondũ wa ũguo ndageragia ũndũ ũngĩ rĩu, something else that I can do with my life. Na hau nĩho ndoire ikinya rĩa kwambĩrĩria gũthiĩ studio nĩgetha thiĩ rekondi rwĩmbo. Na Ngai akĩndeithia harĩa ndatuĩrĩire itua mũthenya ũcio ndacemania na mũndũ wanaina. Tanyitĩrĩra hau. Yes. Rĩu wĩna nginya mbeca cia gũthiĩ studio na wĩ Aca, wĩ aca, university? Aca, aca, ndĩna intention. Ikare Ndĩna nayo. wendi. Tamaka nĩ wendi. Yes. Na ngoro yaku nĩ ĩrenda. Na ngoro yakwa nĩ- Ũgũtũrũgia hau tũigue. Yes. Wow. Is a God of miracle. Ĩ, Yes. intention nĩ ikare nayo tuone ũrĩa gũtũtwara. Gatuone kana intention ĩno rĩ, Ĩ. no ĩrĩũka nĩ itua, no Nĩ itua rĩrĩũka rĩho. no rĩrĩũka rĩrehe cangwe. Tũrũgie ithaa tondũ ũyũ nĩwe wĩtagwo Dan Wainaina Birithi. Ah, good. Thomaga mohoro, nĩ mũhonoku, athomaga gwa Na nĩ PBB. mwanake. Athomaga kwa Hangũnjiri, no ndiũĩ kana nĩ ũndũ aheagwo wĩra wa kuoya video kũu kana nĩ kũhonoka. Ndũĩ, ndũkĩhota kũjaji mũndũ. Ndangĩthomaga ti kũhonoka. No nĩ tũrenda thome mohoro ma thaa 6. Bas. Twĩna njorua ya kothi, twĩna Birithi Nyambura wa Mbuthia, na githĩ tiguo? Yes. Gabirĩ gaitũ. Ĩni. Rĩu gũkũ nĩ twambire twamba twang'eng'ana na university, na hau nĩ tũnyitire na twakururire nĩ warĩkirie mũico mũico na waikara mĩaka 5 thukuru ũcokagĩra na maũndũ maritũhĩte. No rĩu rĩ, wacoka wokĩra atĩ wathi studio? Ĩĩ. Ndakũria waina kĩng'otore gĩa kũrekondi? Aca. Nĩ No kĩrĩa- kwĩihũria? Nĩ itua ithe ndikũria, nĩ itua, nĩ itua kwĩihũria gwĩtĩkia Ngai. Nĩguo. Na maandĩko muga atĩrĩrĩ, ta mũgerie. Ta Nona? mũgerie. Ĩĩ, agerio wone, ũmũgerie tu wone ũrĩa ĩngĩka, nona? Rĩu ndamwĩrire atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai ĩ, nĩ hĩndĩ ya kũrekondi rĩu yakinya, mbia nĩwe wĩnacio ikuĩte, githĩ matirĩ nacio kũu thĩinĩ? Githĩ KCB matirĩ na mbia kũu thĩinĩ sĩbu-inĩ ciao? Rĩu please, kũu ndũngĩnjagĩra o mbia iria igũbatarania studio, ndiũĩ nginya nĩ ta how much. So Ngai akĩndeithia ona courage. Ũkiumĩra bara. Ngiumĩra bara, ngiumĩra harĩa hetagwo KM KU, na haha thutha nĩ harĩ matũũra metagwo KM hau ũguo. Ngĩthiĩ ngĩũria mũndũ wendagia CD hau, ngĩmũria, mwana itũ, CD ici nĩ njega? Nĩ ndĩrenda kũmenya aini marekondagira kũ nĩgetha we gũkinyĩre. Akĩnjĩra niĩ ona ndiũĩ, no my brother nĩ ainaga. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, nyonie no hote kũnyitana nake. Akĩnjĩra ngũkũhe namba yake ũmũri kũrĩa arĩ, tondũ no arĩgĩũka agĩkinya mwaranĩrie nĩgetha rĩu agũcokerie ciũria ciaku kũrĩa we arekondagĩra. Rĩu twacemania nake mũthuri ũcio akĩnjĩra nĩ arekondagĩra kũndũ kũingĩ, studio nĩ nyingĩ mũno ndikamake, na cirĩnjĩte kuma 3,000 gũthiĩ ũguo nginya 40. Ngĩmwĩra niĩ ndendaga 40. Na ndũrĩ ngĩmwĩra niĩ ngwenda ya 40. Ya 40 nĩ ĩrĩkũ? Akĩnjĩra ya 40 rĩ nĩ Dede Records. Ngĩmwĩra nĩguo, na ndakĩiguĩte rwĩmbo rwa Jimmy Gate rũkiuga Dede Records kũndũ kũu thĩinĩ ũguo, na karwĩmbo kangĩ kahitĩte hĩndĩ ĩyo kaugaga Dede Records, so ndamenyaga nĩ kũndũ ndanaigua. Ngĩmwĩra kũu nĩkuo tũgũthiĩ. Mũini ũyũ hihi nũ? Etagwo Dan Kim. Oh, Dan Kim. Dan Kim. So tũgĩgĩbanga rũciũ tũgathiĩ. Ti mbia ndĩ nacio, ndĩrenda kwamba kuona studio ĩno ĩtagwo Dede ĩha. Ona ũngĩkĩgĩa mirioni wenda gũthiĩ ũgũthiĩ kũ? Koguo rĩu nĩ ndĩrĩcukĩra gĩthogoro nyingĩre kũu Runda. Good. Njuge rĩu gũkũ onani nĩ ndĩrĩikara, njoke gwakwa gĩthogoro. Very good. Ũguo nĩguo nĩyo nĩyo mentality ĩrĩa ndĩnayo. So ngĩthiĩ ngĩonio studio na tũkĩaria na andũ a kũu managers na kĩrĩa kĩngĩ, ngĩrwo rwĩmbo rwauma rwĩmbo ti 40 40 yarĩ album. Rĩu nĩ harĩa rĩu Mugi ndakiugĩte nĩgetha akĩnyenderio na guoya ndũĩ, no part ya no part ya maũndũ. Rĩu ngĩrwo rwĩmbo rũmwe rĩ no rũrĩhirio 15,000 na rũmwe. Ngiuga na ngoro ti nyingĩ tondũ 40 nĩ ikũmakĩtie na nyuma tayari. So rĩu ndĩmũtinĩrie ngima na iria kũharũrũkia very fast. Rĩu ndĩmũtinĩrie kũu nĩ 2013. So ndĩrenda gwĩciria ũrĩa ngũrekondi rĩu na ndirĩ na mbia, na tondũ ti emergency rĩ, now I'm figuring out onokorwo no gwetha mbia rĩ ndĩretha cigana 15,000. No anyita nĩ 15,000. Ngĩcoka ngĩrwo video rĩ no ĩrĩhio 15. Abo tũtige gwĩtigĩra atĩ tũikaire hau. Ingĩra hau ũrie nduka ĩyo ũkomborithio atĩa. Ũria nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ ona ũngĩgĩtua gũgetha rĩ ũretha cigana. So niĩ ndathire ngĩrwo nĩ 15 recording na video nguoerwo na 25, na ngiuga ona video ngĩcoka ngĩmenya ona video ti emergency, ũguo no tũkĩambe tũkĩrekondi audio 15 na ndicirĩ na wĩtĩki kana ũrege ndarĩ na 200 mũhuko. Just believe me. Njuĩrĩ yakwa yarĩ nginya ti njanũre, korwo no ndahũrwo mbica no nyende mbica ĩyo koba ingĩrĩ handũ. Kahuti ga biũ. Ndohete na hairband kaũndũ karĩa mũndũ ohaga ũguo njuĩrĩ yake ĩkĩambũrũrũka kaũndũ fulani. So ndathi nderwo ũguo rĩ niĩ ndionaga ũmũthĩ, niĩ ndonaga future. Future nĩ atĩ nĩ njũĩ ndabatara ndona 15,000 nĩngakorwo na rwĩmbo. No anyita. So ndaugire nĩ ndĩroka. So mũthenya ũrĩa ndainũkire ngoro yakwa ĩkĩnjĩra na ngĩconclude ũũ, niĩ ndirĩ handũ ingĩona 15,000 na maica makwa ndĩ wika. Ndirĩ mũndũ witũ ingĩtia na ndirĩ handũ ingĩkomba. So kĩndũ kĩrĩa niĩ ndanona kĩa 15,000 nĩ help. Nĩcio ndanona ci hamwe cia university, cia university. Na nocio ciakwa nĩcio ngarĩha thirikari ndarĩkia gũthũkũma. So nocio ciakwa ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩnyita wendie kana kĩ. So ndathire ngĩoya help na ti hĩndĩ ĩyo nĩ mĩeri mĩingĩ yathirire after gwĩcũrania you know ngĩtwara studio. Ndathire ngĩamba ngĩrĩha deposit ya 5,000, ngĩcoka rĩu rĩu ndoire strategy ya cukuru, ya cukuru rĩu ngĩmenya ũrĩa cukuru ĩgũikara na ũrĩa gũgũikara. Ngĩmenya niĩ o njarĩtie ma ndĩ mbere ya Ngai, ingĩhũrĩra mũndũ witũ thimũ ndĩmwĩre ndirĩ na bithi no andũmĩre bithi, no ingĩmwĩra ndĩrenda kũina ndanageria ndanageria nĩgetha ndĩcirie ũguo othe rĩ rĩtiarĩ rita rĩa mbere gũthiĩ studio kũria kana kwĩrwo maũndũ megiĩ wĩini. Nĩ ndorĩtie maita maingĩ, no nĩ ndamenyaga gũtirĩ mũndũ ũkuaga ũndũ ũcio na ngoro. Ũguo kĩoneki kĩrĩa mũndũ enakĩo ngoro-inĩ rĩ no ũtarĩri mũndũ na agĩkũnyita, angĩmenya no agĩkũnyita, no we ũramenya na Ngai waku rĩ. Ngĩkwĩra rĩu ndwambĩte gũthoma, ndwambe wĩithĩri kũmwe, no nginya ũpambane na hali yaku wĩtĩkĩre kĩoneki kĩu nĩwe ũrakĩona, andũ aya angĩ matirakĩona. So nĩ ndageretie maita maingĩ na ngona it is not working. Ngiuga nguoya bithi niĩ thi ndĩhe thukuru tondũ nĩyo ya help, njoke rĩu thi studio ndĩhe, njoke rĩu ngorwo ndirĩhĩte bithi rĩu hũrĩre andũ mũthoni wa kĩrumba njikĩri 2,000 ndĩ hakuhĩ kũingatwo thukuru, ndũĩ nĩ ũgũikia 2,000 tondũ ũkwenda mwana wanyu age gũthoma na akĩhenjwo ndĩmwĩre njikĩri 2,000. Na ũhoro ũrĩa we wa mama nĩ bithi wethaga. That is the truth. So ndathire ngĩrĩha 5,000 ngĩrekondi rwĩmbo rũgĩikara mũno rĩu kamũire figure out what else to do, ũrĩkie 10,000. Ngĩcoka rĩu ngĩũka ngĩrĩha 10,000. Ndarĩha 10,000 ngĩkona audio na ngĩtũmĩrwo thimũ-inĩ, na ndiaheirwo CD kana kĩ kana kĩ, ndekĩrirwo thimũ-inĩ. Ndekĩrwo Kĩrirwo thimũ-inĩ. WhatsApp. Yes, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩtũmĩra rĩu arata akwa, "Ah, I'm sorry, ndĩrarekondi rwĩmbo, akĩhe njũrĩ na karwĩmbo tagathikĩrĩria kĩkĩ ũguo." Ngĩtũmĩra andũ magĩtwĩkĩra ringtones kĩ kĩ ũguo. Rĩu ngĩanji kũigua nĩ ndatwĩkire mũini, haleluya. Haiya, rũkĩanji kũhũrwo? Rũtiahũragwo mĩtambo-inĩ, ndauga thimũ-inĩ cia arata akwa. Nĩciekĩragwo. So nĩcio nekagĩrwo aramu ya gũmokĩria ĩ ũguo na mwathani Na akĩrĩ ringtone. tondũ ndiakĩrĩ ndiakĩrĩ na video. No he ũndũ ũmwe Ngai andeithirie, akĩnjĩra, "Firĩci ĩ, rwĩmbo rũrũ already we wĩ mũini, wĩna ruo already, wĩna ruo, we wĩ mũini." No harĩa habithi Ngai nĩ mwega, tondũ ndaihũrĩtie CDF cigana ũna cia maobici ma MP na nĩ ndakĩteithirio. Anyway, ndiahoire mũno, Ngai nĩ wanjũkĩire mwena ũcio. So I had the two, ngĩrĩhĩrwo bithi na ngĩkorwo na rwĩmbo. Ngĩigua no ndakinyũkia ikinya kuma hau. Rĩu nĩguo ndacokire rĩu ngĩikara 2016, rĩu nĩguo ndahitaga. Hĩndĩ ĩyo andũ marauga Phyllis Mbuthia yo yo yo, ndarekondete 2014 rwĩmbo na rũgaikara 15 gũtarĩ mũndũ wĩna cuguri. No ndathiaga makanitha-inĩ na ngainĩra andũ na niĩ ndiethiaga ngoma moko matheri. That is my testimony. Ndiethiaga ngoima moko matheri, tondũ ndaina rwĩmbo na audio rĩ thimũ-inĩ, ndekĩrwo ĩ ũgũthiĩ we plug hapa tuimbe. Ndarĩkia kũina ũguo rĩ, andũ aingĩ nĩ moragia CD ĩyo tũngĩmĩona kũ. Rĩu ngamera gũtirĩ CD, no ingĩgũikĩria bluetooth-inĩ no ũnjikĩrie iga 100. 100. So Eh, kairĩtu kogĩ tamaka ndũngĩhota o wendagia na bluetooth. Ndendagia na bluetooth, tondũ rĩrĩ ndirĩ na CD njĩra ĩngĩ, ndũrĩ. ndirĩ na njĩra ĩngĩ ya gũkinyĩria rwĩmbo rũu. So ndakoraga ndirainũka moko matheri. So gathabarĩ-inĩ kau ngĩanji kũigua ũguo rwĩmbo rũu no rũndeithie, no ndirĩ na njĩra ĩngĩ. Nĩ ndĩkĩtie rĩu wĩ mũico. Maũndũ marĩa niĩ ngĩciria na meciria makwa nĩ ta makinyu mũico. No Ngai nĩ mwega, tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, nĩ ndirikanaga na ndarĩ mũharu mũno mĩaka 2 kuma rĩrĩa ndainĩte rĩ, nginya rĩrĩa rwĩmbo rwahũrirwo mĩtambo-inĩ for the first time rĩ, nĩ thikũ nyingĩ mũno ciathirĩte. Na bado ona kũhũrwo kwa rwĩmbo gũtiarĩ issue, tondũ ndũngĩkĩhũra rwĩmbo rwakwa atĩ rĩu ũndĩhe. Nĩwanyita ũkwĩrwo macambĩki Phyllis Mbuthia na rwĩmbo rwega mũno, haleluya, kuma hau gũthiĩ na mbere na maũndũ maku. So nĩ ndaiguaga rwĩmbo rwakwa rũkĩhũrwo nĩ wega, no rũtiarĩ na financial difference. So kũhara ndakĩharĩte o proper, no mĩaka ĩyo ĩrĩa yarĩ mĩingĩ, tondũ ndagĩte nginya kana. Haiya. Yes. Ũrĩ o kĩgoco-inĩ? Ndĩrĩ o kĩgoco-inĩ, haleluya. Nĩ ũkũhika rĩu, gũthire atĩa hau? Tita kũhika nĩ rĩrĩ, ũririkane atĩrĩrĩ, mũthoni. Kanjokie gĩtĩ thutha. Aca, ndikoragwo thĩna na ũhoro ũcio. Nĩ tũraigua. Ndĩũheanaga riũa rĩ igũrũ. Nĩguo Tondũ ndĩrenda. macio nĩmo maũndũ marĩa aciari mataerewaga, ciana cio igeragĩra rĩngĩ cina kũu nja. Tanyita wega. Nĩwanyita? Tiga gũthika na ihenya. Ta njĩra atĩrĩrĩ, o haha nduma-inĩ nĩ gũthiĩ na mwĩhoko rĩ, wathiĩ wamba waigĩrĩra kang'ori, wacoka wathiĩ nĩ ũkũrĩki karirũ rĩ, rĩu o nduma-inĩ ĩno noyo Nduma ĩyo nĩ nyingĩ, tondũ nĩ ya mĩaka 2 wĩ cukuru, wĩ student. Nonyita student nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndiumĩte kũndũ mami angĩnjikĩria ngiri. Niĩ ũngĩkanyona na ngiri, ũkamenya niĩ nĩ no ngũhũrĩra ithabu kũrĩa ndaruta, no gũtirĩ mũndũ Ĩihũre. Ĩ, no gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra Phyllis atĩ ndarĩhwo mũcara ndeciria ngũikĩria ici igĩrĩ wĩikarage Gũtirĩ nacio. ũndũ ta ũcio. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. So nĩ ndĩra figure out how to survive. It's you and you. Yes. Now You and you and you and your life. Rĩu help yakwa nĩ ndĩhire rwĩmbo na CDF nĩ yarĩha thukuru, so me am here Wĩyone. nĩgetha ndĩe, nyue, njĩke atĩa, thi cukuru. Rĩu nawe no ũkĩũcanũkire gũkũ, tondũ rĩu nĩ kũ Ai, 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 mũtũrĩre ũyũ ndũkwenda andũ akĩgu, mũtũrĩre ũyũ ndũkwenda andũ akĩgu. O gacagaca-inĩ ĩyo rĩ? Gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, ndagĩa nda, ndagĩa kana. Wĩna kanda? Ndĩna kanda. Ya No reke- kanitha? Nĩ njega biũ, ona hatirĩ kũgwa tũgwĩte heaven direct. Gũtirĩ tũrahĩtia matu-inĩ, gũtirĩ kũna tũrahũra. Nĩ ndĩrona tũthiĩte Nĩ wega. direct matu-inĩ. So point tweheretie matu-inĩ tũrathiĩ kana tũtirathiĩ, tondũ kũu nĩ tũgĩthire. Reke tũke haha harĩ kiugo kĩgiĩ mwĩhoko. Mwĩhoko nĩ rĩrĩ situation ĩrĩa ũkoraga ngoro yaku ĩrĩ ona hope atĩ no gũkwagĩra, no nĩ hĩndĩ wĩkoraga ũkaigua ti ta gũkwagĩra, i ti ta gũkwagĩra, nduma ĩyo nĩ Ũkamba nyingĩ gũikia mũno. moko. Ha, ũkamba ũgaikia moko, ũkauga Ũkamba kũgũa "Haiya," hanini. ũkamba ũkagũa, ũgacoka ũkerwo nĩ mwathani ũkĩra tu, it is part of the journey. Koguo nawe no wambire kũringa thĩ. Thĩ no nginya njuge nĩ ndaringire. Ona ũndũ ũrĩa Wakĩhiarana nani na ona ũndũ ũrĩa Ah, ona nĩ ũndũ ũndũ ũrĩa ũmwe, ĩ. ona ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, Nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ hoire na niĩ ndirona ngĩteithĩka. Yes. Niĩ nĩ Na ndamba ndarĩ na kũgũa. mathĩna maingĩ mũno, mũthoni patirĩte kwĩrĩte ya mũtũrĩre wakwa nĩ atĩ aciari aya akwa me mũciĩ nĩ mami witũ na nĩ single mother, nena ciana ingĩ arathomithi toni, tondũ ni ndĩ fourth born, no ona acio me brother ciakwa ciarĩ, ũmwe arĩ university na no angĩ bataraga 1 2 3. Ũguo na my sister arĩ thutha. So ndenda kuga atĩrĩrĩ, mũciari ũyũ ti wega aikaire, ndarĩ handũ we wauma nyũmba wathi university, mami mwarĩkanagĩri nake hau. Reke ngũnyite wega rĩu, tondũ nĩ ũthire rĩu wagiginya na wakinya mũico rĩ, wamba wauga tũ backslide kidogo. Eh, kidogo. Wekora Kidogo niĩ ndĩna kana, sawa sawa. Hau rega. Ĩ, ndĩna kana tayarĩ rĩu gacagaca-inĩ, niĩ ndĩna kana tayarĩ. Rĩu ti hĩndĩ nduma rĩu ĩgũkĩgĩa, tondũ rĩu nĩ nda ya andũ erĩ. Ah, Muthoni, reke ngwĩre, uu, Jehova wa Isiraeli, Ngai nginya ndũkambu niĩ ndonire mũhaka wa Kenya na Uganda wĩ hau hakwa mũrango-inĩ. Wathĩna. Mũhaka wakwa wa Kenya na Tanzania wĩ hau mũrango-inĩ. Ndoimaga nyũmba ũguo ngona ta Kenya yathira. So nĩ kuga rĩu, nĩ ta kuga rĩu, in terms of my mind, my world was so cold, yani warĩ gathĩ gakwa kanyihĩte gakaigana ũũ. Ũkona Ukraine ĩ haha Gĩthũrai. Ukraine ndamĩiguagĩra Gĩthũrai. Niĩ ndaiguire thĩ yaritũha. Oh God. Ndonaga mwana ngona ta bati kũra. It's a burden. Ndĩmũtige, yani ndaiguaga Ta ũngĩmũikia ndaiguaga ndĩ sewage. fed up na maica, yani ndaiguaga thĩ nditũhĩire biũ. It was not easy at all. Niĩ thaa ici ngĩona mũndũ na nda nĩ njugaga, he Ngai reke agũteithie, we no ũgũteithio nĩ Ngai, tondũ niĩ ndonire nduma mũthenya niĩ ndagĩa mwana, na nĩ ndendete Wekire mwana wega wakwa. mũno nĩ kwaga kũruta nda. Ona ndingĩarutire, ona meciria mau matingĩanjũkĩire, because one thing I knew is that okay, before ngĩte nda na whatever rĩ, he ũndũ niĩ ndaconcludĩte, niĩ nda ĩno yakwa ĩgakuaga o ciana ciakwa. Nĩrĩ handũ gakua atĩ mwana wa gũteo, wa kũheanwo wake, nĩ ciana iria niĩ ngarera, nwanyita. So ndaigua ndĩna nda nĩ kuga, and now we are here, now we are crossing the bridge because we are here. Rĩu nĩguo. Rĩu ũguo so no nĩ ndageri gũ figure out atĩrĩrĩ, ciana ciakwa nĩ ikahota gũtũra maica mega gũkĩra marĩa ndanatũra. What can I do? Na haha ũragerera ona ũkĩgĩa mwana. Ĩĩ, rĩu maũndũ mau mothe, tondũ niĩ nĩ ndirikana ngĩciara mwana wakwa, ndamũciarire kũrĩa PGH Naikuru, thibitarĩ ĩrĩa ĩtagwo rĩu PGH ici cia medical, General. ĩrĩa ĩtagwo medical. General. Ehe, Level General four. Hospital, yes. Ndaciarire mwana wakwa kũu na ngĩthi kũheo mwana ndiarĩ nginya igana, yani ndathire o freestyle, no mwana ndĩ nake na niĩ atirĩ kĩndũ kĩngĩ ndarĩ nakĩo ũguo rĩ. Kanda ĩkũ? Kanda yakwa ĩna Jesu, haleluya, wena Mwathani kũrĩa marĩ, hatirĩ handũ rĩu tũramwĩkĩra mathabu, tondũ nani ndiũĩ kũrĩa arĩ, no arĩ Ona okuo bũrũri. aimĩririe. No ekuo bũrũri. Okay, tuge atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ũngĩgĩa Ah, mwana ũguo na mũndũ ũkũina. ndangĩgũteithia, no anyita, yani financially rĩ, Marĩria. ena ngoro na ena wendi, no Nĩ marĩria. no anyita. Rĩu ndĩrenda rĩu twehere hau nĩgetha ndũkahe mwĩhoko hatarĩ, tũstiki harĩ mũtumia ũyũ wĩna nda, tondũ nowe wĩho. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Yes. rĩu nĩ wathi kũu, Ngai, no no kũu nĩ tigithĩ ti free, ti kwa Nĩ free, ũcio nĩguo wega, nĩkĩo ndĩ kũu. Tũgĩe ciana. Nĩkĩo ndĩ kũu, nĩkĩo rĩu ndĩ kũu. Koguo itarĩ ona itarĩ karaĩ nĩ ũkũheo na tari. Ĩhĩ, ndũkũheo, nĩ ũkũgũra. Rĩu warĩkia ũgũthiĩ kũhiũhĩrio Rĩu rĩ, kũ? kĩrĩa ũgwĩka, mwana witũ, hĩndĩ ĩyo wĩ thibitarĩ thĩ, ndũkĩhũra thimũ igĩrĩ ũgeri kuga ng'ania wa ng'ania, ndirikana ng'ania wa ng'ania ndĩ haha, ũkareherwo karaĩ, ũkona wa gũkũrehera kĩndũ kĩngĩ, 1 2 3, mũgate gĩkombe agakĩ, no niĩ ngĩthiĩ thibitarĩ ti mbia ndarĩ, nĩ mwana wakinyĩte hĩndĩ ya kũngĩ, ya rĩu ũguo. So hatirĩ handũ ndathire ngiugaga atĩ rĩu nĩ mbia ci bengi, ndauma hau nĩ ngũthiĩ kũ withdraw ngũrĩre mwana nguo gakĩ, no ndakĩgeretie tũkuona whatever, ndeto ta icio. Kũrogota. Yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte, tondũ ithaa rĩtirĩ na ithuĩ. He, rĩu twĩ ha? Tondũ rĩu nĩ Rĩu tũthire reke ngũrute bush. Rĩu ndĩrenda ũndute gĩthaka gĩkĩ kĩa mĩthabibũ, nĩkĩo ndĩrenda ũndute, tondũ wa rĩrĩ, mwana nĩ wa Ngai, nĩ tũkũrera. Yes. Rĩu nĩ woka, rwĩmbo rwamenyekire atĩa? Thank you. Rĩu hau nĩho ndenda tũke. Ĩ, reke tũcoke harĩa. Tondũ maica mau mothe me combined rĩ, mena frustration nyingĩ biũ. Tũtigane na ndĩ kũu rĩu. mũico. So nĩ ndauma frustration-inĩ mũthenya ũrĩa ndahũrirwo thimũ rĩ, nĩ mũrata wakwa ũmwe wahete mũtangathi wa KBC namba ciakwa, rwĩmbo rwakwa WhatsApp, na ndathikĩrĩirie kũringana nake, na ndarĩ na cuguri, of course mwĩ mĩtambo-inĩ nĩ mũiguaga ndeto nyingĩ. Eh, ũtũcarie. Rĩu, sasa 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 Nĩtũthikagĩrĩria. ndĩramũ understand atĩrĩrĩ, Twĩ busy. everybody is talking about anyway, ni ndĩmũ understandagia atĩrĩrĩ, thikĩrĩria ngwĩre Mũthoni, haya athikĩrĩria othe mirioni twendirie iramũthikĩrĩria rĩ. Let me correct you. Ehe. 30 per Thank you. hour. All over the world. We Thank you. thank God. Thank you. Yes. Rĩu thikĩrĩria, mirioni 30 othe rĩ, No mende gwĩtanio nawe Muthoni, no mende mahũre thimũ yaku ĩingĩre. Atĩ waikia rwĩmbo Rĩu waikia rwĩmbo uge nĩ ndĩrenda kũina rĩ, ũiguĩte ũhoro ũcio wa kũina ũmũthĩ tu andũ 20 30 40 nĩ maugĩte ũguo. No tondũ wĩ haha na nĩ ũraigua nĩ tũrateng'erania na njogu Laikipia rĩ, na ithuĩ no ithuĩ twĩ haha rĩ, rĩu mũgatuohagĩra. Nĩ ndĩramũ understand na nĩkĩo rĩu angiuga atĩrĩrĩ, ndathikĩrĩirie no ti wĩhia wake ndiramũtuĩra tondũ ũguo nĩguo kũrĩ, no anyita. No mũthenya ũmwe atarĩ ngari akĩingĩra matatũ akĩenda gwĩtua mbicĩ, nĩ ona mũtua gwĩtua mbicĩ, yani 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 nĩ ine nĩ ta niĩ rĩmwe nĩ ndĩtuaga mbicĩ onani ngĩkĩra tũ earphones tondũ rĩu rĩ ngari yakwa nĩ ĩthũkĩire hana na nĩ ngwendaga gũkinya hana, ndaingĩra matatũ ndienda andũ matinde makĩndora makĩmenya nĩni njĩkĩrĩte kahundi gakwa kana whatever na tũ earphone. Agĩkĩra matũ, agĩgĩkĩra matũ hau nĩ waiguire rwĩmbo rwakwa. Hau nĩ waiguire rwĩmbo rwakwa. Akĩigua haiya mbĩmbĩ ĩno nĩ akĩigua kũu rwĩmbo nĩ kega we, ta reke njoke thutha akĩgeria gwetha rĩu you know gũkumĩte kũ sources na kĩ. Ona ndararirikana. Ndaririkana tondũ kwarĩ thikũ nyingĩ, wiki ta igĩrĩ kana ithatũ ciarĩ thiru. So rĩrĩa ahũrire thimũ rĩ, na rĩkorwo nĩ ndĩmũingĩ amũrire rĩrĩa Cindo wa Bonyesa, Cindo wa Bonyesa kĩrĩa ndĩmwendeire ingĩmwĩtia namba ona ya Pastor Joyce ũrĩa ũkaga gũkũ Tuesday nĩwe ũheaga, ndĩmũhetũkĩire ũguo ngamuona kũndũ. Ona ndamũmenyire itoĩ Nairobi wega, so ndũngĩrigwo nĩ wa Bonyesa. Akĩoya rwĩmbo, akĩoya rwĩmbo rĩu akĩrũhũra, no nĩ agĩire na communication kau ga gwetha who is this, you know, ahũra thimũ rĩ kĩari gĩthũngũ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ rĩu rĩ karũmbo gaku nĩ kega mũno mwana itũ, nĩ ngũkũhũrĩra karũmbo gaka wĩigue mĩtambo-inĩ for the first time because it's a song you cannot ignore. Ĩyo nĩyo sentence ĩrĩa ahũthĩrire, augire it's a song you cannot ignore. Ngĩra Mwathani thank you. Rĩu that was 2 years later kuma ndarekondete mathĩ ngĩthĩ twĩ namo, and from that day ngĩanji kũiguaga rĩu rwĩmbo rwakwa mĩtambo-inĩ kũndũ na kũndũ itatwarĩte itamoĩ. Rĩu ndiũĩ kũrĩa mũrĩ niĩ, niĩ njũĩ atĩ nĩ mũkĩhũrire rwĩmbo rwakwa, okorwo nĩ wakĩrumba akagathĩrĩria akauga kaitũ kau kena rwĩmbo rwega, majirani makauga nĩwe nĩ Phyllis wa nyina Kanyuike ũcio mwana nĩwe nĩ akuona iria. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndanjirie gwĩtwo rĩu kesha crusade ũguo, nĩ maica makwa magĩcenjia. Pressure ndarĩ nayo kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndamĩigua ndimĩrigĩte, nĩ ngeragia rĩmwe kũmĩririkana ngauga na nĩ ma rĩrĩa mĩaka ya ũkombo ĩgathira Ngai agatũma tuone ta tũrarotaga mũthenya, nona. So rĩu ũguo nĩguo njiguaga thaa ici tondũ kuma rĩu tondũ rĩrĩ kuma hĩndĩ ĩyo tondũ maica makwa nĩ macenjirie kuma hĩndĩ ĩyo. Yes. So I've never gone back there, na ndĩrahoya Ngai it is not my portion, I'm not going back. Na nĩkĩo hĩndĩ ciothe ngĩaria na mũthikĩrĩri nĩ ndĩmũhete gĩtĩo, tondũ nĩ hotaga kũmenya atĩrĩrĩ andũ acio wĩingĩ wao nĩguo tũmaga ithuĩ tũtuĩke andũ a bata, you know, tũiguĩke atĩ Phyllis nĩ celeb ngakĩ maũndũ mau ndingĩigana namo mũno, no nĩ njugaga Ngai nĩ ahũthagĩra andũ acio. Ngai nĩ akombararĩtie ũguo nĩguo evangelist wa Ngũnjirie ahunjirie rũcinĩ, ũkaririkana kũmũcokeria ngatho. Yes. Rĩu nĩ njiguaga ngũcokeria Mwathani ngatho nĩ kũhe favor, na njoke njokerie mũthikĩrĩria wothe ngatho, arĩa mekagĩra skiza citũ, arĩa mekagĩra Facebook, arĩa mekagĩra whatever TikTok na kũrĩa kũngĩ, magatũma rwĩmbo rwaku rume haruthi harĩ mũndũ ũngĩ na mũndũ ũngĩ, tondũ intention ya mbere ya kũina nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na nĩ mahotaga gũteithia hau. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ matinagio ciringi ĩmwe na igĩrĩ na matirarakara na matiranoga. So harĩa hothe he mũndũ wĩkĩte skiza yakwa kana agekĩra YouTube kana whatever, I thank them. Na ndikana Muthoni he ũndũ nĩ ũkũndeithia kaũndũ, nĩ ngwendaga tũmenye kana andũ no tũmaririkanie rwĩmbo rwakwa rwa warĩkia gũtwenda tũrakĩina nĩguo tũrakĩina nĩgetha ũcoke ũnjĩre tondũ nĩ ũrathiĩ thabarĩ UK. O we wathire cukuru mĩaka ĩtano thutha, ũrathiĩ USA, ũrathiĩ rĩ? Ndathiĩ Monday, Monday nĩ ĩroka. Ũgũkorwo wĩkuo nginya rĩ? Ndĩkuo nginya 8th of June, so ndathi mweri ũmwe, mweri mũgima. We kairĩtu karĩa gathire mweri ũmwe ngũkorwo ngĩaria gĩthũngũ, ngũkorwo ngĩaria na maniũrũ hello hello kairĩtu ka nyina Nyũike ũcio wĩ harĩa wĩthikĩire ararigwo ngwanjia kũ ndĩ nduma-inĩ. 1 minute nĩgetha tũhinge. 1 minute ngũmĩhũthĩra na kũmwĩra Ngai witũ ndarĩ handũ ariganĩirwo nĩwe. Nĩguo he lesson ĩrenda gũgũbundithia, just be quick to learn. Thomaga lesson ĩyo na ihenya na ihenya please, tondũ maruo magũtigaga na lesson na itua, ĩgũtigaga na lesson and a conclusion and a resolution. So ndukae kũigua ruo tu igue kiurutho, iguaga ruo no kũiga ndaima haha ndikane ko na ndikane ko, make resolutions and get your lesson, tondũ kuma hau ndũgacoka rĩngĩ. Wow. Hena rwĩmbo rwa. Thank you so much. Ũcio etagwo Birethi Mbuthia na Samirongo. Birethi nĩwe njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ. Tewarika gũtwenda Arĩa matũthũire moranagia, arĩa rĩu maraigua ndĩmathũire, nĩmanyararĩte. Mendagĩrwo kĩ atĩ nĩ Ngai. Wow. Rĩu ngeretie gũtarĩria twĩna Sami tũkerana hĩndĩ ĩyo kwahanaga ta atĩa. Nĩ he hĩndĩ mũndũ eciragia atĩ waigua mũndũ rendio-inĩ ũgeciria tũrĩte kũu. Ĩ nĩ karũgendo. Na nĩkĩo hĩndĩ ciothe niĩ nĩ njugaga ona gũkorwo opportunity ta ĩno harĩ niĩ nĩ very humbling. Thank you. Tondũ nĩ maũndũ marĩa ndaiguaga ndĩ gĩcagi gwitũ Ndũndũri ngarigagwo we Nĩ ũgakinya kũu. kũndũ ta kũu kinyagwo nũ. Thank you so much, my But nĩ sister. ithuĩ, yes. Ngai agwĩke wega na akũhe thabarĩ njega ũkiumagara. Thank you. Na ũgatũgeithanĩria kũrĩa gwĩtagwo rũraya. Tũiguaga gũtirĩ ngi wona ũkanjĩra. Nĩngamĩoyaga video. Ta tũhe skiza, ta tũhe skiza kodi ya rwĩmbo rũrũ. Nĩ star 811. Ndenda kũrũigua thimũ-inĩ yakwa. Ĩĩ wenda akũhũrĩri makarũiguaga. Yes. So nĩ star Star 811 811 star kĩhenjo ndũyũ ona ndũrandĩka. Nĩ arikĩrire mũno. Star 811 Ĩĩ. star 275 hash. 275 hash. Yes, 275 hash. Warĩkia gũtwenda. Warĩkia gũtwenda. Star 811 star 275 hash. Yes. Thank you so much. Nĩ ingĩenda mũndũ aigue ũguo rĩ, Yes. onokorwo nĩwe tondũ ndamenya we nĩwe cambĩki wakwa namba ĩmwe gũkũ Mũno, rĩ. mũno, mũno. Ũkareka mũndũ ũngĩ akaigua atĩ kwendwo nĩ twendetwo. Nĩguo. It may not reflect right now, but that is the truth. Yes. Wĩ mwende. Nĩ Ngai. Maumĩrĩra nĩ marĩũka. Nĩ Ngai. Thank you so much. You're welcome. Ngai akũrathime, agwĩke wega, wathiĩ ũtongorio na ũcoke wega, na nĩ twakena na twatĩĩka mũno nĩ gũkorwo ũkĩgayana na ithuĩ rũgano rwaku. Thank you so God much. bless you so much. Wakamemere ũciandĩte wega thaa 6 na ndagĩka 37. Niĩ njĩtagwo Mũthoni. Haha mwĩna Mbazu. Nĩ waigua kairĩtu rũgano we kana ndũnaigua? Nĩ ndaigua ũrĩa karibariberwo Ndũndũri. Karibariberwo. Kũrĩa Kanorero. Atĩ kamake. Kũrĩa wĩtemere na Nĩ kũrĩ kĩa Ngai mbogo wa na ihinda rĩngĩ. na kĩa njoya na mĩtĩ mĩingĩ. Very good. It's a powerful story. Nake Ngai agatuonia atĩrĩrĩ. A powerful testimony. Agerete he kairĩtu gaka agatuonia atĩrĩrĩ. Yes. Ihinda rĩaku rĩrĩ oho. Ĩni. Ĩni bata nĩ kwĩhe hinya. Au akĩrĩ hega.